Mwathani agocwo tukwambĩrĩria ibanda ya mũthenya wa ũmũthĩ na tukwambĩrĩria na mahoya. Rekei tuhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na twakwambararia Mũrungu mwene hinya na ũhoti wothe ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya mwega, ona nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩrĩte ithe witũ wa matu-inĩ tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Nĩ twarekereria meciria maitũ na ngoro citũ na kũrĩ we Mwathani, na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra arĩ we Mwathani, na makĩria tũhe hinya na ithuĩ tũtũre tũgwĩtĩkĩtie na tũkwĩhokete Jehova Ngai. Gĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, na ũtũtongorie ithe witũ wa matu-inĩ maũndũ-inĩ me mothe. Tũgocithie rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ na tũkũnenehie we wiki, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake Kristo twahona twacokia ngatho. Nĩ tũkũgĩa na ihoya rĩa mũthenya, na nĩguo mũthenya wa kiumia wa gatatũ hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ithe witũ wa ũtugi mũingĩ nĩ watanahire kĩrĩndĩ gĩa thĩ o nginya ũgĩtũhe mũrũguo Jesũ Kristo, nĩguo hinya wake na tha ciake ikinye ituri ciothe cia thĩ, ikĩrehage ũkinyanĩru kũrĩ mabũrũri ona kũrĩ andũ. Tũteithie tũhotage kwamũkĩra na kũnyita arĩa aku we amũrĩire, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tũtungatagĩre arĩa ahũtu na arĩa nyotu, nao o tũkĩmathaga na wĩtĩkio ihutia rĩaku rĩa atĩ ũhonio mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũma tũkũiguage ũgĩtwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma tũhone, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ mũhonania mũnene, amen. Nĩ tũgũthoma ithomo na rĩrĩa rĩgũtũtongoria kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai mũrango ũcio wa kerĩ, na tũkwambĩrĩria mũraini-inĩ ũcio wa mbere. Akolosai mũrango wa kerĩ twambĩrĩrie mũraini-inĩ ũcio wa mbere nginya 5. Tondũ rĩrĩ, ngwenda mũmenye ũrĩa ndĩgiaga nĩ ũndũ wanyu na kwĩgia kũnenema, gwata arĩa a Laodikia, ona andũ arĩa othe matarĩ manyona ũrĩa hana ũthiũ. Na nĩ ndĩgiaga ũguo nĩgetha ngoro ciao ciũmagĩrĩrio tondũ wa ũrĩa mohanĩtio na wendani, nĩguo matũre maingĩhĩirio mũno ũmenyi, hatarĩ na mathangania ona hanini, o nginya makamenyaga wega ũhoro ũrĩa wa hitho wa Ngai, na nĩguo Kristo. Nake nĩwe mĩthithũ yothe ya ũũgĩ na ya ũmenyi ĩhithĩtwo thĩinĩ wake. Ngũkiuga ũguo nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamũhenererie na ciugo cia wara. Nĩ gũkorwo ona itarĩ hamwe na inyuĩ na mwĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ na ngoro, ngaikaraga ngĩkenaga nĩ ũrĩa nyonaga mũtabarĩre wanyu, ona ũrĩa mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Kristo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, koguo tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Rekei tuhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai witũ mwega nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩguo tũigue kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩhunjanagĩria, kiugo gĩaku nĩ kĩhonanagia, na kiugo gĩaku nĩ kĩrathimanaga. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe, na ithuĩ nĩ twathagathaga ngoro citũ Mwathani nĩguo tũigue kumana kũrĩ we. Kĩarie na o mũndũ o ũmwe witũ nĩguo kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ya Gĩkristo. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũhoya na nĩ twetĩkia. Amen. Mwathani arogocwo. Tũgũcokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩngĩ nĩguo tũigue kiugo gĩake. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Justus Thuthi, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo. Kiugo gitũ tũgũkĩigua o ta ũrĩa twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai mũrango ũcio wa kerĩ mũraini wa kwambĩrĩria nginya wa 5. Ibuku rĩrĩa Akolosai nĩ ibuku rĩmwe rĩa marĩa Paulo andĩkire rĩrĩa arĩ njera, rĩrĩa ohetwo agĩtiga kanitha, agĩtiga arũmĩrĩri ake na akĩohwo. Na rĩu njera nĩguo andĩkire marũa maya ma kũũmĩrĩria kanitha wake. Na ngĩciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ nĩ ndĩronaga mũno ta kũraringana mũno na mahinda marĩa tũrĩ. Haha Paulo ndonanaga na acirika ake o ta ũrĩa rĩu tũtaronana na andũ arĩa tũtungataga nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ arĩ na njĩra ĩmwe ya kũmaarĩria kũhĩtũkĩra kũmaandĩkĩra marũa, o ta ũrĩa na ithuĩ twĩ na njĩra ĩngĩ
ya kukinyira aria tuthomaga nao kugerera njira eno ya mitambo. Mwathani arogocwo. Amen. Ni amaheire uhoro mwingi muno, no tondu ndari kuo ri hari undu umwe wa mwikagira guoya kana wa muheaga uhoro wa kumakira kanitha uria, na ni ameraga ndamwira maundu macio ni undu wa undu uyu umwe. Na guo muhari wa kana tuthome atiriri, ngukiuga uguo nigetha mundu ona uriku ndakana muhenererie na ciugo cia wara. Kumwira uguo ni undu wa riri, mundu ona uriku ndakana muhenererie na ciugo cia wara. Ni tondu ni amenyaga atiriri hindi ria atari kuo ri, kuri andu mangiuka na urutani ungi na mahunjirie andu njira ya kumaruta njira-ini iria njega ya witikio. Ni tondu witikio wa Gikristo ri ni ukurakuraga o muthenya, ni ukurakuraga. Na nikio Ahibirania murango wa 6 kuma hau muraini wemo aigaga ati twirutanirie tukurakure. Riu mugukura gwa Gikristo ri mundu akuraga maita meri, ugakura na witikio waku ukongerereka na ukahota guthio kihunjagia uhoro wa Kristo kuria guothe urithiaga. Kana wona waga guthoma na kurumirira njira ya yagereire ri ukambia gucoka na thutha, na wambia gucoka na thutha ugatuika mundu wa kwagagio no urutani na witikio uria urikorerera, ni tondu ni waregire gukurakura. Na riu andu aria maremagwo ni kurumia njira eno na magathie na mbere na guthoma kiugo na kuhoyaga kaingi na kunyitanagira na Kristiano aria angi niguo makure kiroho ri, acio nio makoragwo mutego-ini mururu wa uria muru Saitani. Injiri ya Johana murango wa 10 na muraini wa 10 ugaga atiriri, nake muici ri okaga kuiya, kuraga na kunuha, na andu acio nio monuhagwo uhonokio wao magatigara matari kindu. Riu koguo uhoro uyu ni wekagira Paulo kieha muno ni undu wa kanitha uyu wa Kolosai, na akimera ni kumandikira maundu maria magirwo ni kurumirira niguo matikanaherererio ni mundu ona uriku na wara. Ni tondu kiugo riu giki ni giatuikire gutire kundu gitahunjagio, ona ndirigite kuigua mundu akiuga ti muhonoku. Andu othe aria mekaga wega na aria mekaga uru ri na banene yao ri ni aria moigaga ni ahonoku. No gutire mundu uhotahunjagia kiugo giki, kana ni na wega, kana ni na ngoro njega, kana ni na ngoro njuru, kana ni na rumena, kana ni na wendani. Maundu-ini macio mothe Kristo ni ahunjagio, na no ikara muno ungikamenya urutani uria wa ma na urutani uria wa maheni. Kuri njira igiri cia kuhunjia kiugo giki. Urute maundu maku mutwe umekire kiugo-ini giki na uhunjirie andu, kana urute uthome kiugo kia Ngai ugikire ngoro gikugarure nawe ugie na hinya wa guthio kihunjagiria andu no kirutaga wira ona ciiko ciaku njega ni uri ugaruritwo ni kiugo ihunjagiria andu. Riu aria Paulo aria eraga andu ake memenyerere ri ni andu acio marutaga ndeto ciao mutwe magekira kiugo-ini kia Ngai na makahunjiria andu, nacio nio mahekithagia andu. Akiaria ni tondu kiria kiugo kia Ngai uria gikaga ni kugarura kigaruraga mundu, na hindi iria wagitikia ri maundu mothe ma tene ni guthira mathiraga. Waingira thiini wa Kristo ugatuika kiumbe kieru, maundu mothe ma tene magathira na ukambiriria wira mweru na maica maku ciugo na ciiko ciaku ikahunjagia Kristo. Mwathani arogocwo. Na riu ri tungigitofautisha atia aya a mahunjagia uhoro wa ma na aya angi arutani a mathara? Kristo twirire atiriri thiini wa Mathayo murango wa 7 kuma hau 15 ati tutikamake twimenyagirire anabii a mathara aria makoragwo aria mekagira njũa cia ng'ondu, no agatwira atiriri ni turi mamenyaga na ciiko ciao. Mwathani arogocwo. Maciaro ma ciiko ciao ni turi mamenyaga namo.
nĩ tondũ rĩrĩ ũtagarũrĩtwo nĩ kiugo rĩ ndũngĩhota gũcenjia mĩtũrĩre yaku, nĩ tondũ we nĩ kiugo ũĩ no ti kũgarũrwo ũgarũrĩtwo nĩkĩo. Mũndũ wothe mũgarũre ona ciĩko ciake iticambithagia Kristo. Mwathani arogocwo. Paulo akĩandĩkĩra Aroma meraga atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ rĩ, kiugo kĩa Ngai rĩ, amerire atĩrĩrĩ, we rĩ ũhunjagia kiugo gĩkĩ rĩ ũgeraga andũ matikaiye rĩ, na githĩ no wĩiyaga? Ugaga gũtigatharanio rĩ, na githĩ nĩ ũtharanagia? We ugaga maathani marũmĩrĩrwo, na we nĩwe unaga maathani. Nĩ Aroma mũrango wa 2 na mũraini wa 21. We inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga kiugo gĩkĩ gĩcambio nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Arutani aya mathara ona ũingĩ wa ciugo ciake kĩrĩa marehagerera kiugo kĩa Ngai no gĩcambio, nĩ tondũ kiugo kĩao no ciugo theri cia andũ gĩtingĩhota kũgarũra, gĩtingĩhota kuongerera mũndũ wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ maũndũ marĩa ngwenda tũthome ũmũthĩ nĩ maũndũ matatũ. Kiugo kĩama kĩa Ngai rĩ kĩongagĩrĩra wĩtĩkio. Kiugo kĩama kĩa Ngai rĩ nĩ gĩtũheaga ũhoro ũcio wa muoyo wa tene na tene, na kiugo kĩama kĩa Ngai rĩ nĩ gĩtũmaga tũciarwo rĩngĩ, maũndũ ma tene magathira tũkambia gwĩka maũndũ mega. Gĩtũngagĩra ũngĩthoma ibuku rĩa Aroma mũrango wa 10 na mũraini wa 17 rĩ ugaga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro wa wĩtĩkio rĩ ũgaga nĩ ũndũ wa kũigua, naguo kũigua o kiugo gĩa Kristo. Mwathani arogocwo. Ĩgatuongerera wĩtĩkio. Ningĩ rĩ nĩ gĩtũheaga ũhoro wa gũkorwo na muoyo wa tene na tene. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Injili ya Johana mũrango wa 5 na mũraini wa 24 no hakoiga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa metĩkĩtie kiugo gĩakwa na magetĩkia ũrĩa wandekirie rĩ, acio mena muoyo wa tene na tene, na acio tia gũcirithio. Mwathani arogocwo. Ningĩ nĩ gĩtũmaga kiugo gĩkĩ nĩ gĩtũmaga tũciarwo rĩngĩ, gũciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa Kristo. Ũngĩthoma mabuku ma mbere ma Petero mũraini wa 23 rĩ nĩguo yugaga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo gĩkĩ rĩ nĩkĩo gĩtũmaga tũgaciarwo na tũgaciarwo na mũciarĩre ũngĩ mwerũ ũtaimanĩte na maũndũ marĩa mandũire, tũgatuĩka ciũmbe njerũ. Rĩu nĩkĩo ngoro citũ, mĩĩrĩ itũ, mĩario itũ, ciĩko citũ igocithagia Kristo. No mũndũ ũrĩa ũhunjagia na njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa kũmenya kiugo, agagĩkĩra filosofia ya andũ a gũkũ thĩ, agagĩkĩra psychology ya andũ a gũkũ thĩ, rĩu kiugo gĩtingĩhota kũgĩa na meaning thĩinĩ wake, gĩtingĩhota kũmwaka na ndangĩtuĩka kĩũmbe kĩerũ. No ta ũrĩa mũndũ akũraga, mũndũ aciarwo rĩ ona thutha wa kũheo irio rĩ na kũheo gĩa kũnyua rĩ, mũndũ nĩ akũraga na akongerereka mĩaka. No coka gwĩciria nĩkĩ gĩtũmaga amwe magatuĩka andũ ega na arĩa angĩ magatuĩka andũ oru. Namba nene ya arĩa matuĩkaga andũ oru rĩ nĩ tondũ ũhoro ũrĩa wekĩrirwo thĩinĩ wao rĩ nĩ ũhoro o wa maũndũ ma gũkũ thĩ, ũhoro wa kwenda o iondu cia gũkũ thĩ. No arĩa no manyitaga njĩra ĩrĩa njega rĩ, ũhoro ũrĩa wekĩrirwo thĩinĩ wao rĩ naguo nĩ ũhoro wa kũmuonereria, ũhoro wa gũtĩĩa Ngai, ũhoro wa kwenda Ngai ona kũiguaga kiugo gĩake. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo maũndũ ma wĩtĩkio makoragwo mahana. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai no thiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũgũkũra kĩroho. No ũngĩaga kũthoma kiugo kĩa Ngai na ũthiĩ na njĩra ĩrĩa itagĩrĩire, ũgũcoka na thutha thĩinĩ wa kĩroho gĩaku, na we ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩrutana ũrutani wa kũhĩtithania, kana ũgwe mĩtego-inĩ ya andũ arĩa marĩ ciugo nyingĩ na arĩa magucagĩrĩria andũ na wara. Mwathani arogocwo. Rĩu Paulo nĩ akĩmakaga mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ, andũ aya ake rĩ rĩu tondũ ndarĩ kuo rĩ, kũrĩa marĩ rĩ maraheo ciugo ihana atĩa? Tateke twĩcirie ũhoro wa ngerekano ĩno. Nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũkinyagĩrwo nĩ hĩndĩ mũndũ akarwara mwĩrĩ, na warwara ũkera arata aku nĩ ndũraigua wega na wĩ mũrwaru. Ndiũĩ kana ũrĩ wamenya andũ arĩa othe wonaga magĩthiĩ na njĩra othe nĩ mandagĩtarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtakwĩraga kĩrĩa ũkũnyua ũigue wega.
na ngemuria ati na maundu maya wathomeire ku ndoi no ni gutariria uguo naguo niguo kiugo kihana gutire mundu tangikuhunjiria no riu ri arakuhunjiria kiugo kiriku mwathani arogocwo ni tondu kiugo kia Ngai ni kigaruraga kiugo kia Ngai ni gikagira andu muoyo kiugo kia Ngai ni gitumaga witikio witu wongerereke mwathani arogocwo riu tondu tutire na ihinda ria kuonana kaingiri na kuhunjanagiria hakuhiri na tukaheanaga mawira maitu twi hakuhiri na tukaheanaga maundu ma kuhoyanira twi hakuhiri riu kuria guothe ariri orumie injiri iria waiguire iria yakugarurire mwathani arogocwo ni tondu andu aria marutaga uhoro wao mutwe magekira kiugo-ini kia Ngai na makahunjia ciugo cia ikoimata ciumete kirikaniro-ini ri matumaga uhoro uyu wonekane totangikinyirika ni mundu oro uguo utumaga uhoro uyu woneke tari nginya ugerere he mundu niguo wone irathimo cia Ngai no kiugo kia Ngai ni kiega na ni kihingure kuri mundu o wothe woe no withomere ona wi gwaku mwathani arogocwo na gikugarure ungienda kuhona wihoere ni tondu Ngai ndateagira andu mauthi ngoro ire yothe iririte no ri urumagirira maathani make na agathikira uge wake ucio ndari kindu Ngai atakamuhe mwathani arogocwo uguo na wi mucie ungihoya nama na roho Ngai ni egukuhingiria maundu maria ukwenda uguo ndukaheneke mwathani arogocwo ndugathikiririe andu aria mari ciugo nyingi cia kuhenaniriria na maundu maria mothe waigua mageragie na maandiko kiugo kiria giothe waigua ona kingikorwo kirakuguciriria atia abothio kirariririe gicungi-ini kia ngoro yaku ri na gicungi-ini gia tombo waku ri wicuranie horo wa kiugo kiu niguo umenye kana kiumite na kuri Ngai mwathani arogocwo rekei tugeragie maroho rekei tugeragie maundu maria mothe twaigua ni tondu riri anabia yari kiugo kiratwira tukamamenyaga oro na ciiko ciao mwathani arogocwo ni njui ni tukuigua maingi na ni njui ni tukuona maingi na ni njui ni tukuguciririo ni maundu maingi no undu uria wa ma ni u tutikoime njira-ini ya ma ya kiugo kia Ngai tutigane nayo ni tondu njira ino ya kiugo kia Ngai noyo ina muoyo na noyo ingitukinyia haria irathimo citu iri mwathani arogocwo ugu nginya hindi ria ingi tugacoka kuonana Ngai aromuikaragia amwendage na amurathimage mwathani arogocwo Ngai tuhoe ni twagucokeria ngatho Ngai witu mwega ni tondu wa gutwenda ona ni undu wa kwaria na ithuĩ thengiũ mwathani ni undu wa gutumenyithia ati twimenyagirire tutikanaguciririo ni andu aria mahenanagiriria na wara indi mwathani kiugo kiria twaiguire kiugo kiria giatugarurire gutiri watho ngiukitio koima iguru tigo ucio watuheire tene niguo na ithuĩ twikenagire turi kirathimo-ini giaku mwathani mwega nitugukihoera ni undu wa kanitha waku uria riu tutaracemania otoria ri mutugo witu no okuria mundu wothe ari kirathimo giaku gikinyirire andu aku nitukuhana mwathani twenyihitie muno twina kiriro kiingi na mathaithana maingi ni undu wa ciana citu na ciuri itakoretwo igithie thukuru ni tondu uhoro turi naguo kuhitukira radio na television uria andu magite na wohi wa nda especially airetu aitu ona mari thukuru mwathani ithuĩ mwathani ni wendi witu na mendiria maitu makure na marumirire njira yaku Ngai aria na ciana citu mwathani no cigarure na ithuĩ tuhe ugi wa kumarera ona kumahariria ni tondu wogoci wa ritwa riaku giturathimire bururi witu mwathani no tuhonerie thina uria twatukorire na ni twi mwathani twihitha thiini waku uhoro uyu mwathani no guka uthire no tutige na kanitha waku urugame gitutongorie mwathani nginya hindi tukuonana ringi ri wega waku utuiganage thime thirikari itu mwathani ona mibango iria menayo ya kugereria kurora maundu iria meguikara ona hindi ya kwina murimu uyu mwathani ri uroho waku mutheru arogerera kurio niguo mwathani tuone njira njega ya gutura miturire itu ona gucokeria kuhoya thiini wa nyumba yaku twakihoera ndungata ciaku mwathani kuria guothe mari matikage kindu gia kuria na kindu gia kunywa na maundu maria mothe tubataritio namo ni undu wa muturire wa mwiri uyu mwathani ri uromaheaga kiria giothe mabataritio nikio na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na nitwetikia amen. Thank you.